Nĩ thikũ igana rĩmwe kuma gavana wa gatatũ kaunti-inĩ ya Kiambu James Nyoro kũhĩtithio kũrĩa atarĩirie mamwe ma mathĩna marĩa hotete kũng'ethanĩra namo kuma oe wathani. Mamwe ma maũndũ marĩa eranĩire akĩoya wathani marĩ kũnina ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wakoretwo ũrĩ igũrũ, kũnina mbara cia mahinda kwa mahinda, kũgacĩrithia mathibitarĩ, kũrĩha mathirĩ ma kaunti hamwe na mangĩ. Kambuni nĩciatwaranĩte igoti-inĩ, rĩu cira ũcio wothe nĩtũninĩte, na rĩu management cia kambuni citũ nĩirathiĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthiĩ. Nĩkĩo hĩndĩ ĩyo thibitarĩ citũ itiarĩ ndawa, itiarĩ na mirengeti, itiarĩ na linen, na andũ makomaga atatũ ũngĩririkana thĩinĩ wa gĩtanda kĩmwe. Rĩu ona kũngĩkorwo management ya Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna, andũ aingĩ nĩ mahotete kuma Nairobi magoka Kiambu, no ũngĩthiĩ thibitarĩ citũ gũtirĩ andũ maracioya itanda, thibitarĩ citũ ciothe ina ndawa. Thikũ-inĩ cigana rĩmwe Nyoro nĩariũkĩtie gĩkundi kĩa United for Kiambu kũrĩa John Mugwe na David Kariuki ngarĩkanaga kuyo macoketio wabici, ũndũ ũrĩa ũriũkĩtie mwĩhoko wa ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Gavana Nyoro amekuwa na kazi ngumu sana ya kufagia nyumba, na sasa nyumba ameniambia sasa, Gakuyo, hii nyumba kuja sasa, kuja tufanye kazi. Mugwe nĩ twamuoire na agĩkorwo thirikari-inĩ na agĩkorwo advisor wakwa. Gakuyo nake rĩu thirikari-inĩ onake nĩ advisor na nĩ egũkorwo na wabici, na nĩ tũgũkorwo tũgĩciria maũndũ marĩa tweciragia twĩ United for Kiambu, tondũ nake Akwilini nĩwe vice chairman wa Public Service Board. Andũ acio othe arĩa twarĩ United for Kiambu tiga mũndũ ũmwe rĩu twĩ hamwe, tondũ Kiambu ĩrenda andũ marute wĩra hamwe. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũkĩruta mawoni ngũrani ma wĩra ũrĩa Nyoro arutĩte, aingĩ makĩorota kĩng'ũki gĩa COVID-19 ta kĩhĩngĩca kĩnene, na ũguo kũremwo kũheana gĩthimi kana marks cia wĩra ũrĩa arutĩte. Ingĩamba kũmũhe kĩrĩa mileage ona ĩrĩkũ kũringana na bũrũri situation ũrĩa ĩhana, no nĩ tũrona nĩ araperform, nĩ araruta wĩra, tondũ ona tarũ ũguo kũragĩa na majanga ma andũ nĩ matarũ haha na janga haba atĩ andũ nĩ matwarwo nĩ kĩguũ, na tũronia nĩ arespondire. Ũhoro wa thoko hĩndĩ ĩrĩa amehingĩte thikũ ta 4 nĩ arĩirio na akĩhota kũmĩrĩkia na andũ magĩcoka, andũ no mararuta biacara kawaida. Na thikũ icio igana rĩmwe Nyoro akoretwo ekuo rĩ, ndirĩ ũgarũrũku nyonete. Gĩũka twakorire pending bills nginya cia 2017-2018 cia 2.3 billion, na no nyende gũkwĩra nginya harĩa tũrĩ nĩ tũrĩhĩte 1.5 billion pending bills, na tũgĩkinyia June nĩ tũkũrĩha another 400 pending bills. Andũ matũraga marĩraga, koguo twĩ hakuhĩ mũno kũrĩkia pending bills nginya cia 17-18 nĩgetha tũingĩre cia 18-19. Rĩu maitho mothe ma mũingĩ wa kaunti ĩno makĩrorererio wathani ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona kana hihi ciĩranĩro iria meranĩire nĩ cikũhinga mĩaka-inĩ ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte, no kĩũria rĩ hihi kana kĩrĩa kĩamatigithanĩtie nĩ gĩtuithanĩtio. Kũnyitana rĩngĩ gwa gĩkundi kĩa United for Kiambu rĩu gĩgũtiga mũikari wa kaunti ya Kiambu na mwĩhoko wa atĩ ciĩranĩro iria ciothe meranĩire hĩndĩ ya kambĩini nĩ igũkinyanĩrio. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.